Mbura nene ya E-NINO irathanda guothe bururi-ini ni ithiite na mbere gucungiriria hathara na ikuũ cia Kenya ingi aria mahutĩtio ni MIIYURO ya mbura ino. Kaunti cia Rugongo rwa bururi ikioneka gukorwo ihutĩtio na njira nene ni MIIYURO ino iria itigĩte mĩciĩ mĩingĩ na mabarabara ikunĩkĩtwo ni maĩ na ũguo guthararia mĩhang'o ya oro muthenya. Ni kuumana no Atongoria kuuma kaunti cia Rugongo rwa bururi mathingatĩte thirikari nene yanirire MIIYURO ino ta kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri nĩguo kuhotithia thirikari na honge itiganĩte cia kuheana ũteithio gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio na kumatwarĩra irio, ndawa ũndũ ũmwe na kumathamia nĩguo gũthaitĩra mĩoyo yao. Declare the E-NINO rains and floods as a national disaster. To date, what we have been seeing is just lip service. We are yet to see any meaningful, well-collaborated, well-coordinated action from the government. And therefore, this remains our unified call for the government action to incorporate the support of all relevant strategic players to upscale capacity and improve coordination among state agencies, non-governmental organizations, the donor community, and the wider Kenyan public. Kuringana na Atongoria ya taoni nyingĩ cia kaunti cia Rugongo rwa bururi-ini irĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ MIIYURO ino ya MAAI. Rĩrĩ barabara ciothe cia kũingĩra kaunti ici irĩkĩtie gũthũkangio na ũguo kũritũhia mĩhang'o ya gũtwara ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio. We call upon the government to allocate resources as a matter of urgency to rehabilitate the damaged infrastructure, including the roads, the bridges, the health centers, schools, to enhance the flow of the necessary assistance to the people in that particular region. Mr. President Ruto, move with speed. This is the biggest litmus test for your own administration. And rein in your deputy president. Let him understand he's there, a heartbeat away from the presidency of this country. God forbid, but if anything were to happen to President Ruto, he steps in there. But the way he's talking right now is not befitting of a person of that kind of a leadership. Atongoria ningĩ nĩ morotire thirikari nene nĩ gwĩkururia harĩ gũtwarĩra ũteithio mũingĩ wa kaunti iria ihutĩtio nĩ MIIYURO ĩno. Kuona ĩtiganĩirie thirikari cia kaunti kũgeria kũhonokia andũ ao irĩ wika ũndũ ũrĩa matarĩ na ũhoti mũiganu. Kuona nginya kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania matirĩ maramũkĩra. The government to urgently expedite the deployment of emergency relief supplies, including food, clean water, medical aid, and shelter to the affected families. 3, evacuation and temporary shelters. Since most areas are flooded, we're asking the government to assist in measures to evacuate the vulnerable population to safer locations. Maya nĩ ũrĩrĩ andũ erĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ makuĩte kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa gũkururio nĩ mũiyũro wa MAAI. Rĩrĩ na wathii na ene ngari maracũngĩrĩirio kũrara barabara-inĩ ya Garissa gũthiĩ Nairobi thutha wao kũhobanĩrio nĩ MIIYURO ya MAAI marĩ barabara-inĩ. Tumetoka na Meru, kutoka Meru mpaka hapa na miraa. Na kuanzia jana usiku tuko hapa. Na miraa yetu tumekoma hapa. Tunaomba serikali ya Ruto wasaidie sisi watengeleze barabara. Kirivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.